Maya nĩ matigari ma nyũmba na nduka iria ihĩte na gũtuĩka mũhu itũũra-inĩ rĩa Kangaita gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ thutha wacio gũkorwo imundĩtio nĩ mũndũ ũramenyeka. Kũrathire rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũrokire kũhĩmbia mũciĩ ũyũ nĩ arahĩtirie mũno tondũ rĩrĩ, tũnyũmba tũtũ nĩtuo ndĩrarĩagĩra. Rĩu nĩ ũgũkĩona nĩ thĩna ngũkorwo naguo tondũ mbia nginya cia gwaka ndĩ nacio. Rĩu na ndatwakire na thĩna. Kũringana na aikari mwĩkũĩrwo ũrĩa ũtabanĩtie gĩko gĩkĩ nĩ mũndũ ũĩkaine na marenda atacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Gĩko gĩkĩ kũringana na ũrĩa kũratuĩka mahĩtanĩtie na neighbour witũ njirani tũrariganĩtie aba na ararĩ na nduka nĩkĩo aratekire action ĩyo tondũ mena ma cases mao aroka through kũberia njirani yake nĩrĩo nĩ ithuĩ tũratuĩkire athiriwo bau. Aikari maugĩte atĩ nĩ hathara nene kuona atĩ nduka na biacara imundĩtio mwaki kuona atĩ nĩho makoragwo makĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya na rĩu maraikara na wagagu. Ti wega mũndũ o wothe kana o wothe tiga kĩrĩa mũna ngucanio na mũndũ, ndingiuga ti wega mũndũ gũka gwĩka gĩko ta gĩkĩ, tondũ rĩrĩa gĩko ta gĩkĩ areka mũndũ ũyũ Nake ũyũ nĩ imba wake aratuĩkire mwathiriwa hamwe. Koguo nĩ wega thirikari ĩ take action kuonia atĩ ona mũndũ ũngĩ angĩka ũguo. Maugĩte atĩ mwĩkũĩrwo ndakoretwo agĩtacũkĩrio makinya ma watho ona thengia wa kwanĩrĩrwo kũrĩ borithi. Kũrĩa ndathiĩ ndariboti mũthigari ũrĩa ndakorire Karaini police station ndanoya kaũndũ kau na njĩra ya ũritũ tondũ ona nĩ mokire na ngĩmonia kũrĩa acinĩte, ngĩũka ngĩmonia, nĩ acinĩte rita rĩa mbere, ngĩũka ngĩmonia harĩa acinĩte na gũtirĩ ikinya ona rĩmwe moire. Niĩ ngĩũka ngĩkĩ repair na ngĩthiĩ na mbere na wĩra nginyagia haha rĩu arawĩcinire ũrathira wothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Kangaita kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thukũ.